Gĩnja wa kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa njĩtũkano iria irehetwo kana iretwĩka nĩ ndũgamano ya ũtongoria wa kanitha ũyũ gwĩkũĩrwo kũngumia makĩria ma ciringi mirioni 36.8 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 igeria rĩa Archbishop Frederick Wang'ombe kũrehe ikundi cigĩrĩ hamwe nĩrĩringire ihiga arĩa mauma nja makĩendekithia Archbishop Wang'ombe kũrũgamia ũtongoria wa kanitha ũyũ wĩra. Mwandĩki witũ Gĩtawa Wanjikũ no tũharĩirie riboti ĩno. Arona njatũkano kanitha-inĩ wa AIPCA Bahati gũkũ Nairobi nĩ yakĩrĩirie thutha wa gĩkundi kĩa atongoria na arũmĩrĩri amwe kuorota ũtongoria wa kanitha ũyũ wa Bahati kungumia mamirioni ma mbeca nĩguo kũgirĩrĩria haro na tharĩkĩra maabitha a GSU na borithi nĩ mekinyirie gũkũ kũiga thayũ. O nĩ thutha wa haho gũtumũka nĩ ndũgamano ĩno kĩgongona-inĩ. Kanitha ũyũ witũ ũkoragwo ũgaĩtwo na mĩaki 10. Mĩaki ĩyo 10 nĩyo ikundi iria nini inyitagĩrĩra kanitha rĩrĩa maũndũ maritũhĩra kanitha kana rĩrĩa kwĩna maũndũ mega. Mĩaki ĩyo 10 nĩ ĩkoragwo ĩthuurĩirwo machairman, na machairman mau mũgwanja mamo including myself the chairman wa gĩkundi gĩa athuri nĩ tũkoretwo tũgĩtia mathabu ma kanitha ma mĩaka 3 na mathabu mau matirĩ maneanwo. Ũtongoria wa kanitha rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Samuel wa Njohi wĩkũirwo kungumania makĩria ma ciringi mirioni 36.8 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5. Kamande Ndung'ure nĩ mũtongoria wa athuri agĩtarĩria kĩhumo kĩa njatũkano ĩno. Rĩu nĩ tũragĩire na ũhoro wa kwandĩkĩra kĩama gĩa kanitha marũa gĩcokie ciũria cia mathabu. Handũ ha gũcokia ciũria cia mathabu nĩ gũtũingatagia tuingatire ta atongoria arĩa marũgamagĩrĩra ikundi. Kamande oigĩte ciũria ciao ciramũrĩka ũgũri wa buroti ya mirioni 9, waki wa kĩhingo kĩa mirioni 8, mũcara wa mũikarĩri gĩtĩ wa ciringi 350, mathirĩ ma kanitha ma mũigana wa ciringi mirioni 2 gatagatĩ ka mahũthĩro mangĩ mena kĩriga. Tulikuwa tumetoa pesa ya kununua viti. Ukiingia huko kanisani ndani utaona huko juu hakuna viti. Kuna mradi ya kununua solar panel, pesa ya borehole ili tulichaga na hiyo borehole haikupatikana. Nĩ ũndũ wa ndũgamano ĩno Kamande na atongoria angĩ matabanirie igongona rĩao nja wa kanitha makĩhinyĩrĩria ũtongoria wa kanitha ũyũ ũrũgamio wĩra. Igongona rĩrĩ rĩgũthiaga na mbere ũndũ ũmwe na rĩngĩ kanitha-inĩ thĩinĩ rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ Archbishop Frederick Wang'ombe rũcokire kuma kũgeria kwaranĩria na arũmĩrĩri arĩa mauma nja no ndanaiguĩka. Tũingĩre kanitha ndĩmũrathime bodi yakwa ĩgũkũ and then we address your issues. No tũingĩrire mũgathe andũ acio matarĩ itainĩ icio. Andũ acio meherite icio. Atongoria a mĩaki rungu rwa Kamande mahinyĩrĩirie mathabu ma mbeca cia kanitha ma mĩaka 5 no nginyagia maigwo kĩng'ang'a-inĩ. O nĩ thutha wa tabarĩra cia kanitha kũrũgama. Raici wacimeni ũrĩa ũgũkũroraga harĩa kwĩna thirĩ wao wa more than 300,000 na nĩ mahĩtia moru kanitha-inĩ ta ũyũ gũkorwo kwĩna thirĩ ta ũcio. So far kanitha ũyũ wĩna thirĩ wa more than 1.2 million. Na nĩ mahĩtia moru mũno. Rĩu nĩ mandĩkĩire mwandĩkithia wa thothaitĩ makĩenda mateta mao maiguĩke kwaga ũguo mathiĩ igoti-inĩ. Bottom line wakora executive nĩ gakorwo kuo Sunday na ithuĩ no kuma tũkauma tũthomere ha. Thutha wa ndũgamano ĩno Archbishop Wang'ombe nĩ athĩte bodi ya kanitha ũyũ gũtabania. Thutha wa ndũgamano ĩno Archbishop Wang'ombe nĩ athĩte bodi ya kanitha ũyũ gũtabania ũthuthuria wĩgiĩ ungumania. Nĩ ngwendaga gũka ũmũthĩ nĩgetha ndĩmũthikĩrĩrie. Fortunately, I summoned the General Secretary and the trustee of this church and the national chairlady. They are here with us today. Nigetha ngĩkorwo nĩ kũrĩ kaũndũ mũngĩenda twaranĩrie ithuĩ tũrĩ ciana cia nyina ũmwe. Ndũgamano kanitha-inĩ wa AIPCA ti ũndũ mũgeni amu kwa ihinda iraya makoretwo na ngucanio nene na rĩmwe gũtuthũra mbara. Ũndũ ũrĩa thirikari yaingĩrĩire kũhorohia thutha wao gũkorwo na Archbishop erĩ ũtongoria-inĩ wa igũrũ wa kanitha ũyũ. Tũhei mathabu ma ũrĩa mwĩkĩte na mũhothi na gĩcunjĩ gitũ gĩa 10. Kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩa amwe a arũmĩrĩri a kanitha wa AIPCA Bahati gũkũ Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na tũgĩthiĩ na mbere oho atumia matanyihire 56 arĩa makoretwo magĩtungatĩra kĩoho kumana na mahĩtia manini njera-inĩ ya Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi na angĩ 20 arĩa marĩ rũmande nĩ megũkorwo makĩrekererio na nĩ thutha wa kũrĩhĩrwo faini nĩ kĩama kĩa ambunge atumia. Aya marekereirio rĩrĩ thĩ yothe ikũngũĩire mũthĩ wa aciari atumia kũrĩa ohwo ningĩ matugirwo na indo ngũrani cia mahũthĩro iria nĩ hamwe na mĩrĩngĩti ũndũ ũmwe na tauro cia kũiga ũtheru. Wambui wa Njuguna
no tuharirie riboti ino. Ohwa ya atumia kuma njera-inĩ ya Lang'ata gũkũ Nairobi makũngũĩire mũthĩ wa aciari na njĩra ya mwanya kuona nĩ mekũgeneirwo nĩ atongoria atumia arĩa nĩ amemba a kĩama kĩa ambunge atumia Kiwosa arĩa magĩire na mweke wa kũnyitanĩra nao. Atongoria ya meranĩire gũteithĩrĩria atumia matanyihĩire 56 arĩa makoretwo mohetwo kumana na mahĩtia manini na angĩ 20 arĩa marĩ rũmande faini nĩguo marekererio na magĩe na wĩyathi ta Kenya arĩa angĩ. Na mbeca icio tũrarĩithire among the senators, both men and women, tondũ nĩ wega kũheana accountability. Kinya secretariat ya Senate kũrĩa maraikirie kĩndũ kũu. Kwoguo nĩ gũkuohorwo rũciũ. Ohwa ya ona gũkĩrĩ ũguo nĩ matugĩtwo na indo ngũrani cia mahũthĩro ta mĩrengeti, mĩkondoro, tauro cia kũiga ũtheru, ũndũ ũmwe na nguo cia ciana. Atongoria ya makĩranĩra kũhungura njera-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ na kũheana ũteithio makĩria kũrĩ ohwo. Na twarehe legal aid camp. Legal aid camp nĩ gũteithĩrĩria mũndũ cira-inĩ gĩceria kũmwĩra ũrĩa agĩrĩire gwĩka rĩrĩa gũkinya igoti-inĩ nĩgetha yarĩrĩrie na nĩgetha ndĩtweke hũthahũthe. Na medical camp nayo ĩkarehe mandagĩtarĩ nĩgetha makĩrorwo kana kwĩna mathĩna menao. And the kind of living they're in. Some of them, imagine, are in tents, that right opposite there. Some of them are in mabatis, the other side. And it's very sad that maybe even the inmate is more comfortable than the warder. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na tugitigana na icio endia a mĩarĩro taũni-inĩ ya Thika rĩu marenda gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi kũhiũha gwetha kĩhonia gĩa thĩna wa wonjoria wao, makiuga makoretwo magĩtara hathara nene kumana na watho ũrĩa wagathĩkirwo kũmagiria kwara indo ciao mbere ya thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Na rĩu endia aya maugĩte mathaa marĩa metĩkĩrĩtio kwendia indo ciao mationaga agũri, amu aingĩ ao makoragwo mainũkĩte kuma mawĩra-inĩ mao. Riboti ĩyo tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Matthew Ndung'u na nĩtũgũkorwo tũgĩcoka nayo na riboti ĩyo kahinda gatarĩ kũraya. No kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũhiũke thĩinĩ wa thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa President William Ruto arĩ na gĩikaro na andĩki a mohoro, tũmenye nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere. Abdi, Citizen Television and Royal Media Services by extension. Thank you. Thank you, Abdi. Hujambo Rais na hamjambo wa Kenya.